mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩtũkwenda gũgũtĩĩa na nĩtũkwenda gũtĩĩa rĩtwa rĩaku Ngai. Nĩtũkwenda kumbũra gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We nĩwe Ngai ũrĩa ũtangĩhananio, ũtangĩringithanio, ũtangĩigananio. We Ngai mũnene mwathani. Tũkwenda kũhera mehia maitũ marĩa twĩhĩtie mwathani, tũkĩhoya ũtũrekere mwathani. Mathana mahinda maya nĩtũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ. Nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ, nĩ ũtũtongoririe tũgĩũka nyũmba yaku, nĩ ũtwaranĩte na maũndũ maitũ mwathani. Ti kwagĩra gwitũ no nĩ tha ciaku. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakũnenehia mwathani. Nĩ tũkwenda kũhoya ũtwarĩrie mĩaraho ya ũmũthĩ. Aria na ngoro citũ mwathani, aria na meciria maitũ mwathani. Ũrotũma maũndũ marĩa mangĩgiria kiugo gĩaku kĩiguĩke mage thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwathani. Tũma meciria maitũ matuĩke subject to your will thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngĩrũgama mwathani, andũ aya matigwo maikarĩte thĩ mwathani, ndahoya warie na ithuĩ. Aria na ngoro citũ mwathani, heana kiugo kĩa ihinda. Arĩa marwarĩte ngoro, arĩa marwarĩte mĩĩrĩ, arĩa marwarĩte nĩ maũndũ marĩa maragerera mwathani, harĩa watũmire kiugo gĩaku. Maandĩko maku matheru maugaga watũmire kiugo nakĩo gĩkĩmahonia. Ũrohonia ngoro citũ, ũrohonia maũndũ maitũ, ũrohonia nginya kanitha ũyũ mwathani. Mũndũ ũngĩkorwo arwarĩte ũndũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na nĩgetha riri ũgoci na gĩtĩo igũcokerere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakũnenehia mwathani. Twahoya gũtongorio nĩwe, kũgitĩrwo nĩwe, kũmenyererwo nĩwe, gũtongorio maũndũ mothe nĩwe. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu nokĩo twahoya na twacokia ngatho. Mwathani arogocwo. Praise the name of the Lord. Jitagwo Samuel Gitimu, toguo my friend. Arĩkia kũmwĩra Elda Muchemi, Elda twakoragwo nake sometimes back, no tũtiũĩ nĩtũgacoka gũkorana rĩngĩ. He handũ twarutaga wĩra hamwe na Ngai no mwĩhokeku. Mwathani arogocwo. Praise the name of the Lord. Ndĩrenda tũigue kiugo kĩa Ngai, na mbere ĩyo nĩ ngwenda na gĩtĩo kĩnene mũno na kũnyiha njokie ngatho nginya kwĩ our moderator kana our reverend in absentia nĩ ũndũ wa kahinda gaka, na elders na Christian education nĩ ũndũ wa kũhe ihinda rĩrĩ, kũheo chance ya kwaria kiugo kĩa Ngai. Mũndũ ndaheagwo tondũ nĩoĩ mũno, nĩ favor ya Ngai yũkaga. Mwathani arogocwo. Na rĩu tũngĩmenya ũguo nĩ tũhotaga nginya gũtĩĩa ũrĩa ũkũheire na tukagĩa na kũigua kũnyiha twĩ mbere ya Ngai. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa ũmũthĩ kĩrauga looking beyond the horizons, enhancing collaborations, competence and capacity building. Mwathani arogocwo. Kana kuona makiria. Mwathani arogocwo. Na kĩrauma thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 13 na Efeso 3. Na nĩ ngwenda tũtanagĩa na kũingĩra mũno twambe tũmenye atĩrĩrĩ, Ibrahimu rĩ, nĩgetha oke kĩambĩrĩria 12 tondũ nĩho rũgendo rwake na Ngai rwambagĩrĩria rĩ, kĩrĩkanĩro kiugaga Ngai nĩ kũmwĩta amwĩtire akĩmwĩra ũkĩra ũthiĩ bũrũri ũrĩa ngakuonia. Mwathani arogocwo. Praise the name of the Lord. Na akĩmwĩra ũguo, ndĩrenda tũcoke nayo Ephesians. Nĩ wega tũkamenyaga nĩkĩ kĩratũma ciugo ici inyitithanio. Mwathani arokumio. Ephesians, Ibrahimu nĩgetha arutwo kũrĩa arutirwo the Ur of the Chaldeans. Arutirwo nĩ Ngai kũu tondũ mahoyaga Ngai ya riũa. Right? Mwathani arogocwo. Marongoragia Ngai ya riũa. Nayo Ephesians, Paulo akĩandĩkĩra Ephesians, akĩandĩkĩra Aefeso, amandĩkagĩra kũndũ kwarĩ kwega na kũndũ kwahũragwo biacara mũno. It was a commerce town. It was a business hub. No, andũ acio nĩ marĩ
na kaundu kamwe tu. Mwathani arokumio. Praise the name of the Lord. Mari na Ngai yahoyagwo kwao. Praise the name of the Lord. Na Ngai iyo yahoyagwo kwao yari Ngai nayo yaragia uhoro wa mweri. Praise the name of the Lord. Aria kuria Ibrahimu warutwo ni Ngai mahoyaga Ngai ya riua. Si nimewambia hivyo. Na kuo guku kungi aya marandikirwo ni Paulo akoretwo mahunjiria magatuika converts. Na kuri Ngai yari kuo yahoyagwo nio ni andu acio mari kuu, nayo Ngai iyo yari ya mweri. Praise the name of the Lord. Koguo ni kuga atiriri no ukorwo uri successful no nduri uranyitana nao na Ngai. Mwathani arogocwo tondu ngoma no ikuhenie nigetha ndukanakinyanirie. Praise the name of the Lord. Na hindi ria mathire mundu gwitwo Ibrahimu etirwo ni Ngai, etirwo thiini wa kiambiriria 12. Na mundu wothe ari gwitwo ni Ngai ni akoragwo na kindu gitagwo self dependence. Praise the name of the Lord. Andu aingi ona tuoka kwa Ngai, Ngai atutwaragira njira ndaihu. Praise the name of the Lord. Nigetha tugie na kindu gitagwo depending on him kana kumwirigirira. Mwathani arogocwo. Riu ona ari a Efeso ni mari na biashara na ni mari na maundu, no Paulo ni endaga monie they should depend on God kana ni magiriire kwirigirira Ngai. Mwathani arogocwo. Na hindi yo yothe ri kirikaniro kirauga atiriri ungithoma kuma 12 ri mundu gwitwo Ibrahimu ero ni Ngai thama ri he mundu amumire thutha wa nyumba yao. Praise the name of the Lord. Na riria mundu uyu wa nyumba yao amumire thutha magethie na Ngai akimurathima akimarathima mari o eri. Thikiriria ngwire muthenya wa umuthi ni wega gutwaranaga na mundu matwaranite na Ngai tondu na Ngai angiko akimurathima ona yokoragwo ri part ya kirathimo kiu. Praise the name of the Lord. No kirikaniro kironania atiriri Ibrahimu riria athire akiuma bururi wa Kana ukuria the Ul of the Chaldeans auma oka akinya auma kuria Ngai amwirire ni ambire kuingira bururi wa Egypt. Na Egypt andu ara mathomete history hanini ni ndathomire hanini tondu ndakimithomire secondary hanini na ni njikaga ya Bible hanini. Kundu gwitagwa Egypt nikuo kundu kuria kwambiriirie technology mbere. Hata ukiangalia handwriting yenye iliandikwa handwriting ya mbere yetagwo hieroglyphics, it started in Egypt. Koguo Ibrahimu oneretwo ni Ngai thama no ari na kaundu getagwo self dependence. Mwathani arogocwo. No kakinya kou agikora oguo ma advancete no guo ginya muthamaki arenda kuoya mutumia wake. Praise the name of the Lord. Na akinya kuoneka na henania kuhenania ni kiundu gia kudepend nawe mwene. Si ni ukweli? Mwathani arogocwo. Na andu acio magikinya handu riria Ngai adirire nao tondu Ngai ni arwagirira mundu wake. Mundu gwitwo Ibrahimu akiuma kou riu ni riokire guku mena Loti. No uririkane arathie kundu Loti akamurumirira, agathie kundu Loti akamurumirira. No maandiko marauga atiriri magikinya handu riria marathimirwo muno ni Ngai ariithiao makiambiriria kurwa. Praise the name of the Lord. Gwenda kumwira ni uhuthu kuhando kana kunyita kindu utari urarathimwo. Juge atiriri handling a blessing is not easy. Praise the name of the Lord. Ndio meciragia kuhanda thina niku kwira kuritu. Kuhanda thina ni kuhuthu tondu na woka kanitha ndio kwira Ngai nduhete nikio itanaruta. Praise the name of the Lord. No riria makinyire handu wakabalikiwa makigia na uhio andu acio makiambiriria kurwa. Praise the name of the Lord. Na ndikwenda kuga atiriri
ona ithuothe riria Ngai ari turathima na ngari ithuothe twi guku ri itokinya turigura parking ingi si tutafasua kununua parking. So ni kuga ati kirathimo ni kiri maundu makio gitagia. Praise the name of the Lord. Na hindi ria araithia aya maruire ni kwenda wone kaundu ke haha. Ngai no atumite bururi ucio ni Ibrahimu kana ni Loti? Praise the name of the Lord. No Ngai atumite bururi uyu ni Ibrahimu. No Ibrahimu riria maruire handu amwire coka na kuria amwirire atiriri thura kuria ukwenda. Njuge atiriri Loti mandiko ungithoma hau maronania atiriri ndenda tuthie twi hamwe. Loti akiroranga akiona gituamba kiothe kia Jordan verse 10 guthie nginya Zoari kwari na mai maingi o ta mugunda wa mwathani. Ti mugunda wa mwathani tabothikiriria haha. I want you to understand this. Kwari na mai maingi o ta mugunda wa mwathani, not mugunda. Praise the name of the Lord. Kogu na kanata bururi wa Misiri nigumwirite uhoro wa Misiri. Misiri ni kundu kwari very advanced. No mandiko makauga Loti agigithura gituamba kia Jordan agigithie mwena wa irathiro. Uguo niguo andu acio eri mamukanire. Abrahamu aturire Kanani nake Loti agithie itura-ini ria matura maria mari gituamba-ini kia Jordan akiamba hama hakuhi na Sodomu. Andu a Sodomu mari oru na maikaraga makihitagiria mwathani. Praise the name of the Lord. Riu kwenda kuga atiriri Loti ndari muru no maitho make ni kurora maroraga no mationaga. I wish you get this. We need the eyes that do not only look, eyes that see. Mwathani arogocwo. You know, looking no kurora maitho no kuona kuhuthagira mutwe. Praise the name of the Lord. So ni kuga atiriri Loti agithura kuria maitho mona maroraga makona ta kwega. No mandiko marauga kwahanaga mugunda wa mwathani. Kane ni Bible yakwera uguo Eld.Samuel. It looked like the garden of the Lord. Mwathani arokumio. Ngai arotuteithia muno tuone makiria, tutikone kiria kihana ta kia Ngai, tuone kiria gikia Ngai. Praise the name of the Lord. You can, the eyes that look ne maitho moru muno tondu matiteithagia mundu kiria kimuteithagia ni kuona, ti kuruthiriria ni kuona. Praise the name of the Lord. Watu wengi wako na mashida sababu macho yao ni ya kuangalia, sio ya kuona. Na kuona nimekuambia, ona riria twaikaraga miciru tathiite cukuru maitho no monaga. Is it true? Maitho ni maroraga. No mwana waku taru my son ajiraga ino ni ya green. Muthenya uria amenyire kuri green na blue okire guthomithia hwaini. Tondu maitho make ni matigire kurora makianjia gwika atia kuona maka interpret ino ni green na ino ni blue. Praise the name of the Lord. Ngai arotuteithia tondu hindi iria ukoragwo utakinyite guci kana kuona ukoragwo hana kana kanini. Ngai ni atume tukinye handu we have the eyes that see but cannot only look. Maitho matari makurora, maitho makuona, na maitho makuona maumanaga na mundu kugimara. Praise the name of the Lord. Kijana no yari na energy nene gukira fafa wao uyu uretwa Ibrahimu, because he was a son to the brother of Abraham. No ona thiete ogwo na energy ni aremirwo ne guthura kuria kwega. Niki? Because it is better to see than to be strong.
tathikiriria inde mwire ni kabo korwo na utakuona no ukabo no korwo ukorwo maitho maku no mone ukira gukona kimwiri kinene kina hinya. This young man had strength, but eyes to see were absent. Praise the name of the Lord. Gayaro to taithia, energy is not enough. What we need is the eyes that can see. Turava tara maitho magiona. Na kirikaniro kirauga Ibrahimu akiambatira kuria abateire kirima. Na ningwenda kuga atiriri, mundu ina maitho marona matari makurora ni akoragwo na maundu managuga, na mundu ukoragwo na maitho makurora tu ni akoragwo na maundu make na ningumeuga. Number one, when you have eyes that can see, number one, you are always a solution but not the problem. Praise the name of the Lord. Todo Ibrahimu ni odo niyo gayo na onangigathura ahanjikie ruwi maitho maria monaga na ninyitanite na Ngai ni makaduta kuria makaduta. Praise the name of the Lord. We need to look beyond the horizon. We don't need to look, we need to see. Praise the name of the Lord. Kirikaniro kirauga atiriri, mundu gwitwo Ibrahimu akiambata kirima. Thikiriria ngwire kaundu gake ka mundu ukoragwo na maitho marwa, seeing eyes, not eyes that can look. Number two, he has a vision. Praise the name of the Lord. And that is why the Bible says in Proverbs, where there is no vision, people perish. People lose restraint. Nikuga atiriri, kuri andu matakoragwo makiona na kou mbere, andu ni makuaga na makuaga niki. Number one, ungikorwo maitho maku no makurora ugutura na conflict. Na nikio ndamwira undu wa mbere wa mundu uri ukoragwo na maitho marona, number one is a solution. Number two, he goes by faith, not sight. Praise the name of the Lord. Ni wega wimenye kana maitho maku ni makuruku kana ni maguci, ni makurora kana ni makwa, ni makuona. Ibrahimu augaga ona wathura ko nie ni njui he Ngai twaragia nake, na ndiramaka kuri oguthura nie no ngarathimwo. Muthenya wa umuthi ri, we muturaga muruagira na andu space, muturaga mung'ang'anaga na andu kuu biacara-ini. Thikiriria ngwire, ungikorwo wi mundu ina maitho monaga, maitho mothe monaga ni ma-attractaga. The eyes that see can attract. Na nikio utuko andu mathiaga haria hena gitawa, tondu gitawa ni ritho. Praise the name of the Lord. Ona gitawa itiritho, we mundu ndamenya haria he gatawa ni undu wa matawa. Na handu hothe he matawa, ungigathie tauni ukore ni ironekera kuraihu, ikoragwo nginya na good infrastructure. Riu reke ngwire, hindi iria wakorwo na maitho marona maundu maria ubataraga, maundu ma speed, Ngai ni amarekagiriria muturire-ini waku. Na nikio koraga gutire tauni ugakora ikurite ina matawa na ndiri rami nigetha ngari tengere. Praise the name of the Lord. Ona tauni ikuneneha muno ithondekagwo nginya airport ni undu wa speed. If you want speed in life, the first thing that you need, it is to be a person of vision. Na mundu maitho make matuikaga makioneki niki, unginyita kana kara kanini ukaigirire haha kiande nikona kundu kuraihu gukira. So when you get to God makes you see far. Nituravatara kugia ngwataniro na Ngai. Ibrahimu kire kia mukomfortaga, it is because he had a relationship with God. Leke tugie ngwataniro na Ngai. Andu a Ngai tupate ushirika mzuri na Mungu. Praise the name of the Lord. Na undu wa gatatu, mo ungikenda nginya gutungata Ngai, have the eyes that see, not eyes that look. Todo maitho maria maroraga maugaga atiriri, kaundu ndaiguaga kiugo na kuu gwitu Gikumbo,
wira wa muingi uriaga kari wa Ngai uriaga mundu uria mugi tondu nionaga kwi Ngai ukaga na ngerenwa na kirathimo. Praise the name of the Lord. If you want to serve, have the eyes that see. Na mundu onaga nigukohe mundu matwaranire nake onaga na nikio twatwarirwo ni aciari aitu kuri arutani. That is why we even have a Christian education day, nigetha tugathoma tondu guthoma nigutumaga maitho magire. Maitho makuru, everyone has them, but the eyes to see are very rare. Praise the name of the Lord. Maitho makuona matikoragwo na andu aingi. Mutumia wetagwo Helen Keller ndonaga na ndaiguaga, no hari ateithiririo mabuku makiandikwo, augire ona nikabanga kua o uguo ndaciarirwo itari maitho, no ngorwo maitho ma na thiini ni monaga. Ni andu igana niona nikiri na miaka mingi na ndire ndandika na wene kwi mabuku mandikitwo niwe ona atari atakuona. May God help us. If you want to achieve, you must have the eyes that can see. Kaundu kare kangi mundu wothe ukoragwo nionaga ndetigagira ku make sacrifice. Tareke ndimwire, you cannot give even in the kingdom. You cannot give beyond where you can see. Ono gitinda gokira andu atene ni kurauto maruta mariku wacha ni waambie mundu ndarutaga tondu ena cio, mundu arutaga ni tondu ni ari na maitho makuona. God can do it. Na maitho ni gukura makuraga. That is why Ngai Ibrahimu aramwetia Genesis 12 kwenda 20 anamuitisha buzi na alikuwa na mingi, but akifika chapter 122 alamwira rehe mwana tondu maitho ni gukura makuraga mana guku thiini maya mangi no mage kuneneha in size, no maitho ma Ngai ni manenehaga na maitho ma na thiini manenehaga ni uria muratwarana na Ngai. Have a walk with God. Praise the name of the Lord. Andu aria me guku masons kana andu agwaka, kwe mundu ndathire cukuru ya gwaka, no ni athire mundu wa moko ageikarania na mundu wa moko, ageikara mundu wa moko he fundi nginya agituika fundi na ni akaga nyumba ikarika. Is it true or not true? Si ni ukweli? Na ona mundu angithoma o wakiri na thomere ku, mimi ni accountant, lakini ona rira ndathomire mathabu na ngithoma he muthenya ndatwarirwo rungu rwa mundu athomithio na practical work ikagwo. Na ithuĩ tuoke gũkũ thĩ nĩ tukoragwo na maũndũ twĩigagĩrĩra na tukamenya, no ũngĩtwarana na Ngai no ambagĩrĩria gwĩka take. Praise the name of the Lord. Endia mwĩra masoni nĩ atuĩkaga masoni tu nĩ gũtwarana na fundi. Mũndũ gũtwarana na fundi no atwarane na fundi agaka nyũmba ya ngoroba na ĩrĩke na ndĩgwe. Niki tondu ni atwaranire na fundi. Nawe ungitwarana na Ngai wikaga ta Ngai na ni ugiaga hinya ati no wike maundu mothe. Na nikio Paulo araria maundu maingi no akirekereria kauga I can do all things through Christ who strengthens me. Ngai arotuteithia maitho maitu mambie kuona tiga kurora. Ungikona maitho maroraga makwiraga nginya indo icio raruta ni andu urateithia. Praise the name of the Lord. No ungikona maitho monaga, ndimwirira mundu onaga. Can I tell you? Ungikona maitho monaga mundu ekaga uguo akamenya hau haitu nja ni hari na mukorofia wari munene muno na wari na makorofia mahanaga mai. Are we together? Na ngui ciokaga hau igatindaga ikirwira makorofia tondu na magwa ithu tutirari ari itigugioka kurwira hau. Muthenya umwe hakigwa ikorofia rikimera ringi, mundu umwe agiuka agitema ikorofia riu rikaningi agitema agiciarithania na ringi. Aciarithania na ringi ona matakurite andu makoragwo mambiririe gutue tondu ni moe ni matha
ni mathaka tondu ni ria ciarithanirwo na ringi na ithu twiguthie kwirutira kwa Ngai ni guciarithanio kuu kuhana mae tuciarithanagio tukahana hacho avocado. Praise the name of the Lord. The eyes that see, you know, the eyes that look. Chigeugire atiriri muti witu ni watemwo. Si ni ukweli? Si tungesema kamuti ketu kamekatwa. No maitho maria monaga ni mangiamenyire karatinio gaciarithanio na ithu twirengaga hanini tugatwarira Ngai na kiagoka gatuciarithania na kiria gicama. Praise the name of the Lord. Ona ng'ombe ici muonaga guku kwanyu gwe kundu thiaga wira na kuu Samburu kuma gwitu guthii Samburu ti kuraihu ciumaga kikombe kimwe na iriaga gukira ici cie guku. Are we together? No ni guciarithanio yaciarithanirio nengi igituika ya kuma iria ringi. Riu na ithu tukaga kwi Ngai turi ahotho turi aremerere no twaciarithanio no thamaki wake tugatuika andu ma guciara. Praise the name of the Lord. Na nimunogire nginya hau. Unajua hata nikifikisha hapo nimehubiri. Praise the name of the Lord. Praise the Lord. Na maandiko makauga atiriri thutha wa kwamukana na Lot mwathani akira Abrahamu atiri tacothereria kuma hau. Cothereria gucothereria sidio nimesema kuluk. Kuma hau urore miena yothe wega. Verse 15. We na njiarwa ciaku ningamuhe bururi ucio urona utuike wanyu nginya tene na tene. Nigukuhe njiarwa nyingi ta rukungu rwa thi o ta uria gutari mundu ungihota gutara rukungu rwa thi noguo njiarwa ciaku iga. Ndenda tu verse 15 ndingimithoma na githungu rauga for all the land you can see I will give it. Ngai amwirire rora no agicoka akimwira kuri okuona. Listen to me. Ngai amwirire rora no ndamwirire kuri kiri okura ni giaku amwirire kiri okuona. Kuni kuga atiriri maitho mariho makurorai no Ngai ndaheanaga kiria mundu aroraga. Ngai aheanaga kiria mundu onaga. Praise the name of the Lord. Netutuike andu mangirora mundu roraga mundu akurora atakuona akoragwo na maundu matatu na nigutengera muno. Number 1 ni mundu wa conflict. Ugikora mundu uruaga na mundu kanitho muthenya ucio no akurora tondu ona position yonaga ta kuimwara imu. Praise the name of the Lord. When we wakurora kana we wakuona. Praise the name of the Lord. Na mundu akorora ndu akeri aturaga na guoya na nikio na Lot ena ihenya muno ria kurora tondu kuu already ni guthondeke. Praise the name of the Lord. Ni tugie maitho monaga mataroraga na nikio na Lot ginya hindi ria kinyire gugoka Sodom ikimomorwo tiga ni Ibrahim ndagiahonokire. Modo insecure na guga ya mwisho eti you live an insecure life. You cannot maintain anybody. Tarara muturire wa Loti ginya ndagika ya mwisho ageire ciana airetu ake mageire ciana nake ni tondu mathire kwihingira Mungu tondu mari insecure. If you find an insecure person in the kingdom, it is high time you know that that person has the eyes to look but not eyes to see. Lewe mutiake menya andu aria akuruku ni igana andu akorora ina Ibrahimu arero ni Ngai urore no kirio kuona. Ngai aroraga kirio na tikirio rorire. Praise the name of the Lord. Ngai ndagituteithie. Praise the name of the Lord. Jogu ni maita 10 ma muruthi no yonaga muruthi ikora niki tondu muruthi umeroraga ogwo ene ni ukona irio nyingi. No ona mbogo reke twari uhoro wa mbogo wega. Mbogo ni nditu gukira muruthi more than 5 times. No mbogo yonaga muruthi igeka atia ikora. No muruthi wonaga indi chakula niki tondu mbogo ni kurora eroraga muruthi
ni kuona wonaga na nikiona Jesu mũrũ wa Ngai ndangĩetirwo njogu ya Juda na ndangĩetirwo mbogo ya Juda etirwo mũrũthi wa Juda no tarĩ mũnene tondũ mũrũthi nĩ wonaga Ngai ndetanagia na andũ a kũrora etanagia na andũ a kuona. We must have the eyes that see. Praise the name of the Lord. Have the eyes to see. Praise the name of the Lord. Jugi atiriri, as I conclude on that, na ngĩũka kũrĩkĩrĩria jugi atiriri. Akĩrwo akĩranie, ngwenda kuga kwa Ngai nĩgetha akũrathime. Nuona mũndũ gwĩtwo Lot. No gũthiĩ athire mũgũnda. No Ibrahimu erirwo nĩ Ngai atiriri. Kĩrania mwena ũyũ na ũyũ ũtuĩke waku. Na nĩkĩo nginya mũndũ gwĩtwo Joshua rerwo kũrĩa ũgakinya na magũrũ maku kũu nĩkuo ngakũhe. Ndenda kuga gũkotha makinĩ wa Ngai ti gũka nĩ kũruta wĩra. We must work in the kingdom. Praise the name of the Lord. Na ndĩreraga andũ angĩ handũ hangĩ ngamera atĩrĩrĩ, ona ũngĩthiĩ wĩthambe moko na thabuni mũndũ ũngĩathiĩ ahũre nguo nĩ wonekaga mũtheru mũno. Atumia arĩa me gũkũ Mrs. Kuria nĩ ũrĩkũ wa kũhũra nguo? Tarekei ndĩmwĩre, this is the revelation I have. Mũndũ angĩruta wĩra wa Ngai atheraga gũkĩra arĩa makũrutaga wĩra wao. We must work for this kingdom. If the kingdom has to fight for you, you must make it an investment. You must invest in that kingdom. Munanielewa? Praise the name of the Lord. Na ndimwire mũndũ wa kũrora adipendaga nake we mwene, no mũndũ wa kuona adipendaga na Ngai. Mũndũ gwĩtwo Loti arĩkia kuoya mũgũnda na maandĩko matirauga nginya akĩũhoera, no maandĩko marauga atĩrĩrĩ, mũthenya ũrĩa Ibrahimu athire harĩa Ngai amwĩrire he worked. Maandĩko marauga agĩthiĩ agĩaka kĩgongona. Gwaka kĩgongona nĩ kuga God, you are a shareholder in my life. Praise the name of the Lord. Niĩ ndithomete mũno no harĩa hanini thomete nĩ njũĩ he mũthenya bengi ĩmwe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ yendaga kũgũa, na rĩrĩa yendaga kũgũa he minister warĩ ho wetagwo Ukuru Yatani augire atĩrĩrĩ, bengi ĩyo tũtingĩtĩkĩra ĩgwe tondũ thirikari nĩ ĩrĩ cia kũu. Mũnanielewa? Atĩ ko nĩ bengi ĩngĩ tũngĩetĩkĩra ĩke atĩa ĩgwe? No ĩyo thirikari nĩ ĩrĩ cia. Bengi ĩyo no mũthĩ ndakĩrĩra gũkũ Karatina ngoraga ĩrĩ o hingo. Angĩkorwo thirikari ĩna cia handũ ndĩngĩtĩkĩra bengi ĩgwe, Ngai angĩgĩa cia mũtũrĩre-inĩ waku. Praise the name of the Lord. It is high time mũndũ amenya Ngai no na maitho make matuĩka ma kuona tiga ma kũrora. Nĩ amenyaga it is about depending on God. It is about bringing God in my life. Ngai ĩyo rĩu nyingĩre thĩinĩ wa Ephesians. Hiyo ndio namaliza nayo kwa dakika kama 3 zinakuja. Nyambe njuge atĩrĩrĩ, maũndũ ma kĩoneki kana vision Bible ĩmagwetete maita manini gũkĩra maũndũ ma maitho. Bible ĩgwetete maitho, the sight, 522 times. Koguo looking is not a big deal, but seeing is the revelation. Praise the name of the Lord. Njuge atĩrĩrĩ, andũ arĩa monaga he kaũndũ kangĩ kamwe ngũrĩkia na kũgakuga, everybody who sees but who looks but does not see is selfish. Mũndũ wa kũrora na ti kuona akoragwo yendete. Na nĩkĩo na kĩmwana gĩkĩ na nĩ kĩnini kĩratwara ithe kĩrĩma-inĩ kĩo gĩikare kũrĩa kũhũthũ. Ũngĩcemania na andũ arĩa selfish nĩ magiaga andũ mũno nginya kanitha. Wanasumbua watu.
nginya Ngai amuhe kindu ndagikirehe na ndagika maundu maria mangi. Njiraga andu mundu gwitwo Anania na Safira ti tithe matarutite, but what was agreed ni mehithire itheire imwe. Ona no kwa matwarite nuthu, gwenda gukwira it is important you maintain it. Praise the name of the Lord. Ndugatuike mundu wa kwiyenda. Andu aingi ona ciiraniro iria meragira Ngai ni iregaga tondu ni meyendete. Mimi mwenyewe nederete Ngai ungikandathima, Ngai ungikandathima, nitasomesha watoto 10 mahali nakaa secondary. No riu riria Ngai ambiririe kundathima ngiona wa mbere wa keri wa gatatu ngiona na ndirakionire broti dikiangegeire kwanje gwaka ngiringiriria biu ngihinyiriria, but hindi ria ndekire maundu macio he maundu maica makwa machenjirie. Ndukanatuike mundu wa kwiyenda. Praise the name of the Lord. Ndugatuike ati ungituika haria no atumwo kaundu ukwiyenda kaba uhinyiririe kanitha. No. Juge andu akuria Efeso acio maranyitithanio naya maranyitithanio ni undu wa kindu kimwe, tondu ndamwira kwari na Ngai ciahoyagwo kweri utari Ngai uria wama. Praise the name of the Lord. Na andu a kuria Efeso mahoya Ngai etagwo Artemis. Artemis na Ngai ere koragwo eri god of hunting. Na kanitha ngige andu aheti iyo kanisa inapata mashida. Ndimwire andu akuhita ni ariku? Mundu akuhita wa mbere oragaga atanyitite. Na nikio muriithi nake angenyita kindu kirwaru tamburi ni guthondekaga kihone. Are we together? No uria wa kuhita aikageria itimu, koguo endaga gutihia nake mundu wa kurithia endaga kuho. Na nikio Ngai anengerire Jakubu handu ha Esau, tondu Jakubu ari wa kurithia. Uthio thome, he was a shepherd, he was shepherding with the mother. Esau was a hunter. Ungigatuika muheti otuikaga mundu wa kwimithia kirathimo. Praise the name of the Lord. Tutikinyanagiria maundu ni guthoma muno, tukinyanagiria tondu Ngai ni aturathimite. Praise the name of the Lord. Gwiraga Elda kuria gwitu mahali nakaa twathire tukiapply wira fulani kwi governor, and we were very many. No turahirwo irondo cio wa kuroraga mathabu ma county 4 people. Adoma ne athomu kungira adoma menam. But let me tell you, ni wega kumenya ungituika muhiti wa mbere, muhiti o wothe ndaigaga stock. Andu aria makoragwo mari ahiti uthamaki-ini wa Ngai ta aya Ngai ino yatongoragia guku Efeso, muhiti ungi mwitia kindu rucio ndakoragwo ciana kura iyo ingine iraharibika. Praise the name of the Lord. Riu namo ungitongorio ni kundu kuria success Ngai ni atuheaga ithuothe. Ona mundu tari mwitikie Ngai no amuhe success, no uheti ungiingira kirathimo ni kimuraga. Washa tukue watu wanatafuta baraka. Praise the name of the Lord. Aheti, it was God, a goddess of hunting. Watu wengi katika ufalme maroho maria maratutongoria ni kuhita. Number 1, muhiti wothe ndamwira ndaigaga stock. Muhiti wothe akoragwo ari mutihia always, tondu ungitengeria thwariga ethiire haha ikirire kundu kwina thigenge ni ukwaga kurugira hau endu gutihio. Na maandiko maugaga atiriri, mundu wothe wakoragwo mutihie ndathiaga mbere ya Ngai. Koguo kirathimo no gikuhituke tondu nawe we muhiti. Ahiti maturaga mari atihie. May God help us not to be wounded. Na kumundu atuikaga wounded uthamaki-ini wa Ngai tondu wa maundu maingi.
we ndokire gwetha Ngai ni undu ndokire ni kwenda Ngai. Tathikiriria haha, let's be attentive now. Kuri kwenda Ngai na kwenda Ngai kiria heanaga, and they are two different. Mwananielewa? Kwe mundu ukoragwo kwa Ngai ni undu wa kiria heanaga, not Ngai endete. May God help us. Praise the name of the Lord. Aduayari Paul was praying for them. No, nakimahoera verse 14 agakimahoera, but verse agakemera maudu maria aramahoera akamera. Verse 18, you may have power together with all the Lord's holy people to grasp how wide and long and how deep the love of Christ is. Ate mumenya wendo wa Kristo urikite nginyaha. Tarekei ndimwire kurora tau ngirora haria hena mai no menya ni hariku guikia maitho oguo haria oguo ri indu kuona no mai me hau no kumenya ni hariku ni kurora ngiro. Sijui kama mnanielewa. Haria hangiko hena githima ri mundu kumenya ni hariku ni kurora tigoikia maitho oguo. It is to look. It is not to look. It is to see deeper. Tarekei ndimwire. May God help us to be deeper in the kingdom. Na mundu maudu maria mamutuaga deep ni gukorwo kwa Ngai wokire kuhunt, wokire gwetha Ngai, and you have every reason. Praise the name of the Lord. Hata wanarika wale wako hapa wana youth, hadu hothe mo youth jingithi majuragia tugekatia Ngai aturathima ni ndirenda gwikona reke ngwire Ngai arwagirira uthingu peke yake. God fights for holiness. God fights for righteousness. Praise the name of the Lord. Verse 19, and know the love that surpasses knowledge, that you may be filled with the measure of the fullness of God. Now to him who is able to immeasurably more than we ask or imagine, according to his power that is that is at work within us. Ngai arauga atiriri nweke gukira nginya uria tuhoyaga, nweke gukira uria tu imaginaga. You know, it is better to imagine than to be strong. May God help us. The power of imagination, etigaga gukorwo eri power to look, power to see, egatuika power to envision. Imagining is envisioning. Mungu na atusaidie tukue watu ambao wako na maono. Praise the name of the Lord. Mungu atusaidie tutuike andu monaga makiria. To imagine. The imagination is more powerful than ability. Ati ko imagine kana kugia kioneki kiondu ni kwega gukira mundu uria wina uhoti wa kimwiri. Ndamwira example, ndamwira muruthi mbogo ewonaga ekora no ciukire ire nyingi tondu muruthi mbogo ni ri ability, no muruthi ni uri imagination that this is food. Na wewe siku ya leo kuwa mtu ako na maono, na mundu agiaga maono, mundu andu onaria twakite haha mundu akagatwo ni nyumba njake handu. Si ni ukweli? Ngai atuteithie. Mungu na atusaidie. Siku moja hata sisi tukijega, siku moja tukaba guthi ku benchmark tuone kuria ciakitwo. Nawe ungeikarania na Ngai ni wonaga maundu maria mega magwake. No riu ungikoo kwa Ngai ukaga uhitukiire, you will never know the beauty of the kingdom. Turugame ituhoe. Muthenya wa umuthi, we need to look beyond the horizons. We just need to see, not to look.
siku ya leo simwambie Mungu dakika moja kabla nikuombe, umwambie Mungu nataka macho ambayo sio ya kutazama, macho ya kuona, macho ya imagination, macho ambayo itanifanya. Ibrahim abatire kirima-ini na mundu we kirima-ini onaga kuraihu ukira uria wi haha thi, na ni kwambata kirima-ini wari wira. Ngai atuteithie twirutire tuthie rugendo na tuthie makiria. Simwambie Mungu akusaidie, simwambie Mungu akusaidie. Tell God to help you, my God and my Father, my Father and my God. Simwambie Mungu akusaidie. God help us, Mungu na utusaidie hata katika doa zetu, tukue doa ambazo ziko na maono. Unajua watu hata vita za doa zinatokea mahali hakuna maono. Si Mungu atusaidie, si Mungu atusaidie. Almighty and everlasting Father, we want to thank you, we want to honor you. There is no one like you, Lord. Thank you because you've been our God. You have spoken to us, you have spoken to our lives. My Father and my God, I want to thank you because of these dear ones, our Wakristo wenzangu. Bwana naomba ukawasaidie. Vile Abrahamu aliona na akakuwa solution, may you God help them even in their departments to become solutions. In the name of Jesus Christ, we want to thank you, we want to honor you. There is no one like you. God, help us to see beyond the horizons. Help give us the eyes that see. Also, God, as a blessing, give us the eyes that envision. In the name of Jesus, I declare all departments blessed. I declare these people blessed for this week, for this year. My God, enable them. Even those who may be feeling unwell, my Father, I speak your healing hand. Everyone who has a need, my Father, the Bible says, you shall meet us at the point of our needs. You sent your word and it healed them. Heal their situations, heal their marriages, heal their families, heal the leadership, heal everything in the name of Jesus. Mwathani ni ndaririkana nginya utongoria wa kanitha uyu, kuma mutungatiri na elders na deacons na mundu wothe, natangaza wamebarikiwa katika jina la Yesu. May you, God, who will give them the more eyes to see, to imagine, to think, to get ahead in the name of Jesus. We thank you, we honor you. In Jesus' name we pray. Si Mungu awabariki. Na unajua wahubiri tunakuwaga na shida moja. Mtu akifika kuhubiri, unasikia tu kuhubiri. Simunipe salamu za mke wangu na watoto wangu wawili. Hapo ndio tumefika for this time. Simunipe salamu. God bless you. What a word, what a revelation.